Bũrũri-inĩ ũkoretwo na ndereti hiũ ĩgiĩ watho wĩgiĩ njoherera cia ngombo. Ene mabengi makĩregana na watho ũcio makiuga nĩ ũkũhinyĩrĩria Kenya, no na atongoria matiganĩte marenda president aũhetũkie. Mũgambo wa ũtongoria wa kanjũ ya magavana rĩu nĩ wĩyumĩrĩtie kũgerera mũikarĩri gĩtĩ Peter Munya, ũrĩa ũthingatĩte president ekĩre watho ũyũ kĩrore wa mũkinyĩra amu nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa meranĩire hĩndĩ ya campaign. Wananchi wa Kenya wamepata shinda miaka mingi kutokana na mabenki. Tunakumbuka serikali ya Jubilee ilipochukua ushukani, jambo moja walituahidi ni kwamba watadhibiti hiyo mambo ya interest rates. Walisema hivyo. Hata ukienda kwa manifesto ya Jubilee utakuta hiyo mambo iko. Sasa tunasema hiyo mambo wakati imefika, hiyo sheria iwekwe sahihi. Gavana Munya ugĩte kwa ihinda inene bengi cikoretwo cikihinyĩrĩria mũingĩ na watho ũyũ nĩguo ũgũcokia ũruti wĩra mwega thĩinĩ wa honge cia bengi gũkũ bũrũri-inĩ. Ile mambo banki inatuambia ati watafanya wenyewe, hiyo ni uongo. President atanyĩtwo gũkinyĩrio watho ũyũ kiumia gĩkĩ thutha waguo kũhetũka makinya marĩa mothe wagĩrĩire nĩ kũgerera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a.